Rĩu Triza mamake Mũraya nĩ atũthũrĩte gĩcanjama kĩnene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no kamũira ngĩgũtarĩria marĩa agĩkĩte gwa kahinda gaka, Ngai gũthaithana gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra marĩa tũrakũharĩrĩria me mahiũ. O rĩrĩ aini a kuma gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere gũkũmithio na njĩra nene kumana na kĩrĩa kĩratuĩkire atĩ nĩ marakorirwo magĩtiganĩria ũmwe wao, nĩwe Wangari wa Kambera, hĩndĩ ĩrĩa arakoretwo akuĩrĩirwo nĩ nyina mũmũciari, na kuona aini acio matineyumĩria kũmũnyitĩrĩra ona hanini, nĩ ũndũ ũrarakĩte Akenya na njĩra nene. Rĩu Triza mamake Mũraya, kuona onake e industry-inĩ ĩno ya wĩini, rĩu nĩ arĩkĩtie kwaria na agagĩkorwo akĩhoya mũhera kuma kũrĩ Akenya, kũrĩa aragĩkorwo akĩmathaitha na njĩra nene nĩ ũndũ wake gũgĩkorwo ategwĩkinyia mũciĩ kwa Wangari wa Kambera kana kũmũnyitĩrĩra na njĩra o yothe. Mwĩroreri wakwa ngũgĩkorwo ngĩgwĩkĩrĩra mĩario ĩyo ya Triza haha, no ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, ndũkariganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Enjoy. Triza, karibu. Thank you. Sawa. Haya, we Levi nisaidie tunaenda nalo. Wacha mimi nisaidie kuap, alafu Triza karibu. This is your time. Thank you very much. Nimewasalimia wa mbere ndiye hoe muhera tondu niĩ nĩ mũkĩoĩ ndigĩikarĩte mũno kuma ndauma ng'ombe-inĩ, so msinipige sana. Hapa wenye wanasema nifungue kamera, siwezi fungua kamera juu ya kwenye niko, but msinipige sana watu wangu. Sijakaa sana tangu nitoke kwa ng'ombe. Na ndĩra mũcokeria ngatho all tiktokers, niĩ mwateithirie. Kama kuna watu walisaidika na watu wa tiktokers, nĩ niĩ ingiuga ndateithĩkire mũno gĩthaiga. Niĩ nĩ ũkoragwo handũ ngoro-inĩ yakwa. Ngai wa moya kũrathima mũno gĩthaiga, nĩ mwandeithirie na nĩnjũĩ nĩ mũkenagĩra mũno kairĩtu gaka kanyu gatihana ũrĩa gokĩte gakĩrĩraga haha. So niĩ ũndũ wa mbere nĩ kwĩra Wangari pole sana, mimi simjui sana, njũĩ akĩina nĩ hĩndĩ ndĩraimĩrire na gũkũ ũguo, nĩ mũĩ ndĩratũrĩte na gũkũ ũguo mabichoni. So nĩ ndahoya mũhera, akorwo niĩ ona ndiũĩ ũhoro wa baba wao gũkua. Mimi nilimuona ile time alikuwa JCM, na hĩndĩ ĩyo anga nĩ mamu wao warĩ mũrwaru, sijui ni mamake alikuwa mgonjwa, but ũhoro wa gũkuĩrwo kwa mamu wao ndirĩ ndĩraũmenya. Pole sana Wangari. Mũtigakĩnumie mũno, mũgĩkĩrumia arĩa angĩ mũiguĩre gaka karaumire ng'ombe-inĩ tha, mũreke tu ciana citũ tũthio wega. Mimi nitatoa yangu, nitatuma kwa hii namba 10,000. Thank you. Wow. Nĩngũtũma 10,000, nĩngũtũma wona ndagwa nĩngũtũma tondũ thimũ ĩno nĩyo ĩna kĩrĩa ina mbeca. Nitatuma 10,000 ata confirm Teresia Wainaina, Teresia Njeri Wainaina, hiyo ndio jina yangu. Akiona 10,000 ajue ni yangu, na niĩ ndaiga nĩngũtũma nĩndũmaga tikakara. Nijui. Ngai wa moya mũrathime gĩthaiga we ndukareke numio munie mũtikanumio. Ndikureka lumio nĩ ndĩna mũcenyu, ndikureka lumio thengi nĩ gũka. Wega nĩ woka kũrĩa matamenyaga nĩmenyire na nĩ wega nĩ woka. Thank you. Na twakenera Ngai tondũ no nĩ thĩci no teithia. Thank you so much. God bless you Triza. Na ngai tũrĩa kuigaga nĩ ũndũ witũ na nĩ ũndũ waku. Thank you so much. Thank you. That is Triza wa Mũraya, twarĩ nake ha last year. Twarũa mũno nĩ ũndũ wake. Yes. Gĩthaiga. Triza twĩtire ndama. Nĩ kwenda mũndũ Triza twĩtire ndama. Ndikwenda gũtangathe mũno. No kama Triza unaweza mtext umwĩre nĩtũramũbatara, angĩũka nĩ wega, atakũhota gũka no wega, haina shida. Ndakaigue ena kauhinga atĩ lazima nikuja, hapana. We twaririe nake aiko nĩ akũhota gũka oke tondũ nĩtũmwendete na nĩ nyũmba yake ĩrarĩra, koguo nĩ wega oke. Angĩũka nĩ wega na nĩ njũĩ nĩ ũkũmuona ũngĩenda kũmwetha. Niĩ ndirĩ na namba yake. Please tafadhali. Ni sawa, ningomwetha, reke ndĩmũtext. Tu textere tu na feel ya kwamba si lazima
tondu ndakiui na ndaki mohoro-ini uyu angihota no oke kana no atuteithie kupitia kwako ama kupitia mwingine tusaidie. Ni wega guteithania. Uni Triza wa Muraya uria twateithirie haha na ni ona muthi ni akorwo akirathimo kuri ithuĩ na atuteithia, and that is what we advocate for. Tusaidiane leo, kesho hujui nani atakusaidia. Ndui no gaguteithia na no woka akuhe pole. Wangari wa Kambera ni pole, mamu nerakuire niwamuthikire. Mimi nimesikia hiyo kitu ya Kameme nikasikia vibaya kwa sababu I remember akitomea mamake ni mgonjwa, akatomea na Mwangariaga wa Kambera ni athinikite muno na mamu na nerakihurukire na aramuthika na gutire maragithire. And I remember the same drama was there riria ithe akuire, kwari na the same thing. Andu matiarugamire nake ngakiuria atiriri, Wangari witu ri ni mahitia mariku ekire, ni mahitia mariku maya Wangari ekire nyumba ino itangimuhera, na nyumba ino kwaria ma kama mimi we recognize her as the queen. Ni twari na Jane queen aria tumoi fiu Salimu ni mathire, and Wangari is our queen and she's the queen of the mountain. Tiga mato maya muinaga Wangari was the queen. Niki atwikire kiuru muno iki gitumaga tumutiganirie riria aratubatara.